Eh, ndiakinyĩtie mwaka ndarĩ na thikũ 3 nĩguo ndatigirwo akĩndiga handũ hetagwo kwa Michael. Ũkĩrwo? Ngĩrwo. Njĩra nderagwo nĩ maitũ ũrĩa wanderire, twarerirwo nĩ maitũ. Ona ti cũcũ? Aca. Angĩkorwo baba angĩkorwo nĩwe wanjiarire, njĩtagwo Catherine Wanjirũ, gwitũ nĩ Kĩambũrũrũ hau Mĩirano, mami witũ etagwo Jedida Wangarĩ, na no nyende gũkũmenya. Mami witũ Jedida Wangarĩ, no nyende tũikare thĩ nawe wega, ũtwĩre nĩkĩ twagwĩkire nĩgetha ũtũte twaigana ũguo twaiganaga. Ndwendire kũmenya nginya kana nĩ twathomire, ndwendire kũmenya ũrĩa twakũrire, na ndwendaga kũmenya nginya thaa ici. Na no twende, niĩ hakwa, ndikwaria ha acio angĩ tondũ ndiũĩ o mangĩkwĩra atĩa, niĩ ngwaria hakwa. Niĩ hakwa no nyende ũnjĩre na ũhe gĩtũmi kĩiganu, na ũnjĩre tondũ ugaga ciana ciaku nĩ ithatũ, ithuĩ ũtũtaraga ha? Na tũrĩ aũ? Na akorwo tũtiarĩ aku gũtũciara, ũtwĩrĩre mami witũ, ũtwĩrĩre mami witũ ũrĩa watũciarĩte, tũthiĩ tũmũcarie. Na nĩ njugaga rĩrĩa ngagacĩra mũtũrĩre-inĩ nĩ ngacoka form 3 na form 4 thome wega biũ. Wait a minute, no wende gũcoka cukuru? Ĩĩ no nyende. No nyende gũgacoka. No wende gũgacoka cukuru, ũthiĩ form 3 nĩgetha ũrĩkie form 4 wega. Ĩĩ ngathoma wega biũ nyone. So mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana thĩinĩ wa mĩarahũko ya ũmũthĩ. Tũtiĩrĩgaine nĩ tũranĩtwo mũno nĩ ũndũ wa gũkũrehera testimonies tondũ ici nĩ njũĩ nĩ ikũrĩtie nĩ igũkũrĩtie kĩroho na igatũma wĩtigĩre Ngai na wende Ngai na of course mũtũrĩre-inĩ o wothe mũndũ ndagaga kaũndũ anagerera na koguo twĩ haha nĩgetha ũmenye maũndũ maingĩ megiĩ mũgeni wakwa ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Catherine Wanjirũ andũ aingĩ mamũĩ ta Kate Shiro Cute tondũ no cambĩki wa marendio na nĩ akĩinaga thĩinĩ wa bandi itiganĩte ũguo nĩguo etagwo Kate Shiro Cute na mbere ndaya no wambe ũikũrũke hau kĩanda wambe subscribe nĩgetha hingo ciothe twekĩra ng'ano ici nĩ ũrĩhotaga gũthiĩ on time na ũkahota gũkorwo ũgĩciĩrorera tondũ nĩ ũrĩonaga notification. So tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe hatarĩ kũrĩa mahinda kũrĩ Kate Shiro Cute. Karibu sana Kate Shiro Cute, habari gani? Nzuri. Good to see you. Geithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV nĩ ndakũgeithia na twĩ haha mũmenye. Yes. Mahe marĩtwa maku mothe apart from na nĩ ũgũkĩmerwo na rĩu wĩtagwo radio-inĩ. Marĩtwa makwa ma kĩbandĩ nĩ Catherine Wanjirũ Wangarĩ. Marĩtwa ma ũcambĩki njũĩkaine ta Kate Shilom Cute. Kate Shilom Cute. Yes. Kate Shilom Cute aciarĩirwo kũ? Njiarĩirwo Gĩthũngũri kĩa Wairĩra. Aja, okay. Kiambu County. Gĩcagi gĩtagwo Kĩambũrũrũ. Kĩambũrũrũ? Arĩ kuo kwa Magi wa Kĩawairĩra? Aca kwa Magi ti Kĩambũrũrũ. O nĩ ũĩ kwa Magi? Aca. Okay. No nĩ tũkĩũaine. All right. No oimĩte o kũu Kĩawairĩra. Rĩu Kate, ta reke tũkĩambĩrĩrio harĩa kĩhumo nĩ waciarwo. Mũtumia ũyũ ũgũciara na mũthuri metagwo atĩa? Okay. Nĩ ndaciarirwo, nĩ ma mũndũ aciaragwo nĩ mũthuri na mũtumia. No mami witũ etagwo Wangarĩ. Mũthuri ndimũĩ. So? Rĩu ngĩgĩciarwo, akĩnjiara hĩndĩ ĩrĩa anjiarire, agĩcoka akĩndiga ndĩ kana kanini. Rĩu ngĩũka kũmũmenya ndĩ mũnene. Agũtigire, ndĩrenda tũtarĩrie kahora ga process kau ga gũka gũtigwo, ũhoro wĩgiĩ wamenyire atĩa nĩ gũtigwo watigirwo, watigirwo wĩna mĩaka igana? Ndiakinyĩtie mwaka ndarĩ na thikũ 3 nĩguo ndatigirwo. Akĩndiga handũ hetagwo kwa Michael. Ũkĩrwo? Ngĩrwo. Njĩra nderagwo nĩ maitũ ũrĩa wanderire, twarerirwo nĩ maitũ. Ona ti cũcũ? Aca, rĩu twarerirwo nĩ mami ũrĩa waciarĩte cũcũ. Nĩwe watũrerire, nĩwe watuoire twĩ ciana, niĩ anjoire njigana ũguo. Rĩu njĩra, anjĩraga ũrĩa anderaga, aheaga maĩ, iria rĩa ng'ombe na ndarĩ nginya ng'ombe koguo ona iria rĩu aheagwo nĩ andũ a itũra nĩgetha Na nĩ kana kanini tondũ ndangĩahotire kuona iria rĩrĩa rĩa nani. Ndangĩahotire ona ndigwĩciria mĩaka ĩyo nĩ kwarĩ narĩo. Rĩu agĩkĩndera ũguo akĩnjĩraga ũrĩa nderire, ũrĩa nderire, ũrĩa ndateirwo. Ngĩgĩkũra o ũguo. Ngĩkũra na rĩrĩa ndohĩgire ngĩigua ahe rũgano ngaigua ruo rũingĩ ngoro. Nĩ kũrigwo nĩkĩ ndekire, ndahĩtĩtie nakĩ, ndarĩ mwana mũnini. Rĩu ngarigagwo nĩ atĩa ndahĩtĩtie itanaciarwo kũngĩtũma ngerere maũndũ-inĩ ta macio na nĩ ihinda rĩtagĩrĩire gũkorwo ũkĩgerera maũndũ-inĩ maritũ. Ngĩthiĩ ũguo ngĩkũraga ngĩreragwo ũguo nĩ andũ a itũra magatũiguĩra tha twakũrire ũguo. Wokire kũmenyera your mom kũ? Na hĩndĩ ĩrĩa waheirwo ndeto ĩyo your mom nĩ gũgũte agũteire na uge nĩ thikũ ithatũ. Yeah. Waiguire atĩa ona before ũkĩte kũmenya mami wanyu? Nĩ ndaiguire ũru nĩ kũrigwo nĩkĩ gĩkĩ ndamwĩkĩte. Ngacoka rĩu ngarora kana ga thikũ ithatũ tondũ ona nderagwo atĩ ona ndwatuĩkĩte rũrĩra. Nĩwona rĩu cũcũ wa matukũ macio maragia gĩkũyũ kĩrĩa gĩa thĩiniĩ. Ngeragwo ndwatuĩkĩte rũrĩra, agũteire na thigĩra. Rĩu nĩ ndarigagwo icio nĩ ndũĩ hĩndĩ ĩyo no rĩu nĩ ngĩũkĩte ngathiĩ ngĩcimenyaga. Ngĩgĩkũra ũguo, tũgĩthiĩ ũguo agĩtũtwara, nĩ atũtwaraga cukuru rĩngĩ tũkĩre, tũgathiĩ akaremererwo, acio anenanene kũngĩra magĩtiga, no niĩ nĩ ndakĩmanĩnjire gũgĩthoma na ngĩgĩka eight na ngĩrĩkia, then high school nĩ niĩ ndĩcarĩirie high school, ndarutaga tũwĩra mĩkawa-inĩ ũguo ngarĩha hanini, tamu ndathomaga mweri, mĩeri 3 ndĩ ya wĩra nĩgetha ngĩhote gũkĩhũrana na mũtũrĩre ũyũ. So nĩ ũgũkinya handũ ũkĩmenye ũrĩa gwathire? Ĩĩ nĩ ndamenyire. Rĩu wamenya nũ ũgũkwĩra wa mbere? Wa mbere arĩ maitũ ũcio nĩ anjĩraga, arabu na nĩwona atumia a itũra, atumia a itũra nĩ maragia mũno barũthi. Ũkaiguaga rĩngĩ wahĩtũka handũ ũkaigua ũrĩa atumia marauga atĩ nyina amũteire agĩthiĩ ũcangiri, nĩwona ĩ. Rĩu ngaiguaga ruo rũingĩ nĩ ũndũ wa ciugo ta icio irario nĩ andũ na rĩngĩ ona wĩ mwana na ndũĩ ũguo nĩ atĩa. Rĩu ndaiguaga andũ maria ngathiĩ ngera maitũ ũrĩa narĩ mũtumia mũkũrũ ng'ania na ng'ania mekugaga atĩ mami witũ andeire agĩthiĩ ũcangiri. Rĩu akanjĩra tigana nao no nĩ ndaiguaga ruo rũingĩ biũ. No rĩrĩa ndokire kũmenya wega biũ rĩu ũcangiri ũcio nĩ kũmini atĩa na ciugo nyingĩ ingĩ makĩaragia rĩu ngakorwo ngĩigua ruo ngoro. Ona rĩrĩa okire ũkona onake ona ndarĩ na bata naniĩ. Oka wĩna mĩaka igana? Ndingĩririkana no ngĩũka haha mĩaka-inĩ ya 99 2000 nĩguo ndamuonaga maita rĩngĩ merĩ mwaka kana ona rĩngĩ agathiĩ na akaga ona gũka. Ũguo hĩndĩ ĩyo wĩ primary? Ĩĩ. Rĩu cũcũ wanyu ndarĩ ho ũrĩa ũngĩahotire gũkũnyita Cũcũ gũkĩra? witũ arĩ ho. Ona guka witũ eho nginya Ĩ rĩu thaa ũyũ ici. mami wa mamu wanyu? Arĩ ho hĩndĩ ĩyo no ndaikaraga na mamu wao. Aikaraga akomborete kambĩ. Rĩu nĩ athire ũguo ũrĩa arathiĩ rĩngĩ akũrĩte rĩngĩ akĩremererwo nĩ kũrĩha nyũmba nĩ acokire agĩũka rĩu kũu kwa mamu wao. Aregire gũkũrera nĩwe nĩkĩ, we nĩkĩ handũ ha gũgũikia kwĩ mami wao rĩu ũrĩa ũngĩta maitũ? Okay, ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmĩte. No ndĩciragia kũringana na ũrĩa onake atũmenete na nĩ atwĩrĩte ndakanatwĩte cũcũ rĩ, nyonaga kĩu tarĩ kĩo Mũtikanamwĩte cũcũ? Ĩĩ nĩ atwĩrĩte ũguo. Na ti kuga na kũu tũkaigua, niĩ nĩ kũnjĩra anjĩrire. Ngĩũka tondũ maitũ ũrĩa twamwĩtaga cũcũ. Tondũ ona tũtiakĩũĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmwĩta atĩa, no tondũ nĩ mũkũrũ na nĩ etagwo cũcũ nĩ andũ aingĩ rĩ, rĩu ona ithuĩ twamwĩtaga cũcũ tũtiũĩ kana twabatiĩ kũmwĩta maitũ. Rĩu kuma hau cũcũ acoka harĩa rĩ, nĩ okire na agĩtũkora. Nyũmba ĩrĩa twakomaga rĩ, maitũ akomaga ĩmwe. Nĩ wona nyũmba cia tene ciakagwo mũraini ũguo, rĩu. Cia rumu ithatũ, akomaga ĩmwe na ithuĩ tũgakoma ĩyo ĩngĩ. Rĩrĩa okire twarutirwo kũrĩa akiuga tũthiĩ tũikarage kũrĩa, thiĩi mũkomage na cũguo na kũrĩa, akĩoya ĩyo. Agĩcoka riko rĩrĩa twarugagĩra agĩũka agĩkĩra riko rĩake hau kando ya harĩa twekĩrĩte. Rĩu twakũrire ũguo. So nĩ wakĩneneha? Ĩĩ, nĩ Mami ndaneneha. wanyu nĩ oka, nĩ egũkwĩra anything? No, ndarĩ ũndũ Nĩ arĩa egwĩtua nĩ ekũĩ? Ona ndetuaga nĩ anjũĩ, tiga kũmenya, ona ndetuaga nĩ arĩa anyona. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Nginya ũmũthĩ ũyũ, barũthi. So rĩu rĩ, we nĩ ũgũthiĩ kũmũria ciũria kana ũgũkira o ũguo uge haithuru? Niĩ nĩ kwĩ hĩndĩ ndamũrĩtie nĩkĩ gĩatũmire atũte, tondũ nĩ twĩragwo nĩ andũ nĩ gũtũte atũteire, na akĩhũra haro yarĩ nene mũno twĩna my brother ũrĩa tũcokanĩte, nĩ atũhũrire rũcinĩ. Nĩũĩ rĩu wĩ mwana ũthiaga kũria ũndũ tondũ nĩ ũraigua andũ makiuga, ona ndũragia atĩ Na ningĩ tondũ nĩona ciana iria ingĩ ciĩna manyina na maithe. Ĩĩ. Rĩu ngĩmũri mũthenya ũmwe rĩu ahũrire na akĩhũra nginya my brother ũcio rĩu tũcokanĩte, agĩtũhũra haro, agĩtũhũra, agĩtwĩraga atĩ nĩkĩo atũteire nĩ gũkĩga. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ, twakĩgaga ta niĩ ndakĩgĩte ndĩna thikũ 3. No gũtirĩ itathekwo. Ehe. Rĩu ngĩkũra ngoragwo na bitterness ĩyo hingo ciothe, nĩ kũrigwo nĩkĩ ndekĩte. So kuma hau mũtũrĩre waku ũgĩkĩambĩrĩria dimension njerũ, ũrarerwo nĩ maitũ, hatirĩ baba kana mami, othe nĩ makũrega. Rĩu nĩ wĩringie na rwa nyarĩrĩ nĩguo ndaiguaga gũkĩrwo. So cũcũ ekũmũrera atĩa? I mean maitũ. Maitũ nĩ atũrerire wega, tondũ nĩ twakĩonaga ha gũkoma, onakorwo gĩa kũrĩa gĩakĩrĩ thĩna, nĩ tuonaga ha gũkoma. Na rĩu kĩu gĩa kũrĩa, my brother ũrĩa mũnene na my sister ũrĩa macokanĩte rĩ, rĩu acio nĩo mathiaga gũcaria maita maingĩ. Rĩu o ũrĩa tũroka tũnenehete, my brother ũcio mũkũrũ nĩ andĩkagwo wĩra wa kũrĩma kwene, my sister akandĩkwo wĩra wa nyũmba nĩgetha tuone gĩa kũrĩa. Nake my brother ũyũ ũngĩ tũcokanĩte nake nĩ andĩkĩtwo wĩra o kũu nĩ mũndũ wa family member. Rĩu nĩ tuonaga gĩa kũrĩa rĩmwe na rĩmwe ũguo, tũgathiĩ ũguo tũkaga. Rĩu mũtũrĩre wokire kũritũha rĩu haha ũguo kuma 7 years hau ũguo, rĩu no nginya ingĩarutire wĩra onani nĩgetha ndĩe, barũthi. Rĩu twabangaga ũguo nĩ sister ũcio mũkũrũ nĩ atũbangaga, agatwĩra ũmũthĩ tũrathiĩ tũkue mahiga raini 4. Mahiga twakuagĩra andũ mahiga ma gwaka nyũmba, tũgabanga raini, tũkarĩhwo biti ciringi 2, tũgathũkũma ciringi 200 kana 150. Tũgathiĩ tũkagũra mbembe, tũgathĩithia nĩgetha tũkĩone gĩa kũrĩa. Nake my brother ũyũ wandĩkĩtwo kũu kwa family member nĩ atwĩraga werĩ, tondũ nĩ mahandaga nyeni rĩ, agatua nyeni agoka nacio. Rĩu twakũrire ũguo. So nĩ mũgũgĩthiĩ ũguo mũrĩkie class 8. I mean, mũraikara kwanyu kana mũraikara kwa maitũ? Twaikaraga kwa maitũ, kũu nĩkuo tũĩ nginya ũmũthĩ ũyũ. Ona ta rĩu ũguo ingĩkwĩra tũthiĩ gwitũ, no tũthire kũu tondũ nĩkuo tũĩ. Cũcũ wanyu we arĩ ho? Cũcũ witũ nĩ akuire 2015. Ĩ your mom? Eho nginya thaa ici. Rĩu your mom oigaga atĩa? Hatirĩ ũndũ augaga. Amũregire inyuothe? Augaga our first born na arĩa agĩire thutha wakwa, tondũ nĩ athire akĩhika after gũkĩndiga rĩ, augaga acio nĩo ciana ciake. Ithuĩ aya angĩ atatũ a haha gatagatĩ-inĩ nĩguo ndigagwo tũrĩ au, tũtirĩ twamenya tũrĩ au. Wĩciragia nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩatũmire amũmene? Tondũ mũndũ nĩ agĩthuthuragia noko hihi ũkeihũrĩria ũgakiuga haithũrũ. Ndiũĩ, no niĩ rĩ, kũringana na ũrĩa ndeihũragĩria na kaũgĩ karĩa kanini ngĩrĩ nako, ndiciragia tondũ atumia a tene nĩ maugaga matirĩ ciana nĩgetha mathiĩ makahike rĩ, ndiciragia nĩguo ekire. Okay, kana akorwo amũciarĩte atekwenda kana ateharĩirie? Rĩu hau tũtiũĩ. Ndũngĩciara mwana wa mbere, barũthi, ũtekwenda, ũciare wa kerĩ, ũciare wa gatatũ na wa kana na ti kwenda ũrenda. So nĩ mwakĩrĩkia, nĩ ũgũgĩũka ũrĩkia class 8 kuma Ĩĩ, hau? Nĩndarĩkirie, na kuma hau rĩu nĩguo ndathire, tũgĩthiĩ harĩa Gatũndũ, tũkĩendia cumbĩ wa ng'ombe. Ndendia cumbĩ wa ng'ombe ngĩcokanĩrĩria tũbeca tũnini, ndendaga gũthiĩ gũthomera saruni. Kuma hau nĩ ndoĩ gũkĩnda kuma ndĩ kairĩtu kanini, nĩ ndakĩndaga twana tũkandĩha gĩbaũ, ti ciana, arĩa twathomaga nao makandĩha gĩbaũ. Rĩu ngĩkiuga thiĩ ngĩmenye maũndũ ma chemical na blow dry, rĩu njokanĩrĩrie mbia. Kuma hau nĩguo ndathire twarutarutana hau gatũndũ twendagia cumbĩ na my cousin ũngĩ. Twauma hau tũgĩthiĩ Ndumberi. Ndathiĩ Ndumberi nĩ ngĩthiĩ ngĩkora gacukuru karĩ na hau ũguo karĩ ka Mũhĩndĩ, ngĩthiĩ ngĩyaria kuo, ngĩingĩra kuo form one, ngĩthoma tamu, ndathomaga ũguo ngathoma mweri ũmwe, ngacoka ngathiĩ ngaruta wĩra mũkawa, twarĩhagwo 100, ngathiĩ ningĩ ngarĩha tamu ĩyo ĩngĩ, ndathomire ũguo nginya ngĩ manage na ngiuma na grade ya C minus. Hĩndĩ ĩno ũrathoma gũtirĩ mũndũ, ciana cia mami wanyu iria maciaranĩirwo nacio ciĩkũ hĩndĩ ĩyo? Itirĩ ireciria ũhoro wanyu kana? Tata aitũ na uncle? Uncles. Hatirĩ, matieciragia. Ona thaa ici hatirĩ mũndũ ingiuga tiga o tata ũmwe twarangagia ũguo na thimũ rĩ, acio angĩ ndigwĩciria nĩ makoragwo na bata na ithuĩ. Haya, hena acio maciaranĩirwo na mami wanyu. Hey. Ũmenye hena panel nene, hena arĩa maciaranĩirwo na mami wanyu, oiga matirĩ matindanĩra. Hena arĩa maciaranĩirwo na mami wa mami wanyu, rĩu cũcũ wanyu ũcio wacokire gũkua. Ona o bado. Ohe, cũcũ aciarĩtwo e iki. Acha. Ndarĩ na mwana ũngĩ. Ĩ arĩa maciaranĩirwo na maitũ? Rĩu ĩ, maitũ onake tũtiũĩ, ndiũĩ maciarĩtwo nau, tondũ nĩũĩ arĩ mũkũrũ, angĩkorwo akuire na mĩaka one something. Ona acokire agĩkua? 2007 rĩ, nĩwona arĩ o mũkũrũ, koguo ona rũgano rwake rĩngĩ ndangĩakũheire wega. Okay. Rĩu ũrenda kuga atĩ gũtiarĩ mũndũ wonaga mathĩna marĩa mũragerera? Gũtirĩ. Gũtirĩ, kana akorwo nĩ monaga makaigino. Rĩu kũrĩ o andũ a Ĩ itũra. Ciana cia ciana iria ciaranĩirwo na mami wanyu? I mean cousins. Cousins aitũ ti anene ũguo, rĩu tũrĩ a rika ũguo. Okay, ũguo form 4 na njĩra nguhĩ warerwo, nĩ ngwendaga ũtaratarĩrie, ndienda mũno kwaria mũno, ndĩrenda we ũgerie mwenyewe gwĩtarĩria. Ehe, so ta tũtarĩrie life ya kuma form 1, rĩu kuma hau rĩu nginyagia ũmũthĩ ũyũ, tũtware kahora. Kuma hau ndakwĩra, no ta ũrĩa ndakwĩra hau kabere-inĩ, ndarutaga wĩra tũmĩkawa Ndumberi. Ngaruta haha ngarĩhwo 100, ngaiga ũguo ũguo, ngathiĩ ngarĩha, ndarĩhagio tamu no ndĩrathoma wiki 3 kana mweri ũmwe. Ngĩthiĩ ũguo ngĩhota kũ manage kũrĩkia nginya form 4, ngĩikaraga o ũguo. Na rĩu nĩ twarĩhaga nyũmba hau Ndumberi, twaikaraga tũrĩ ana na twarĩhagio nyũmba 400, koguo twarutaga mũndũ 100 100 mũico wa mweri. Ndacokanĩrĩria tũbia tũnini ngathiĩ ngarĩha, ngathoma mweri kana wiki 3, ngacoka ningĩ ngacoka ngathiĩ ngarutaruta wĩra, ngaka ngarĩha rĩngĩ. Ũguo nĩguo ndagĩthomire. Nĩ warĩkia form 4? Ĩĩ, na ngĩka kĩgerio na ngiuma na grade ya C minus. So kuma hau? Kuma hau rĩu mũtũrĩre ũgĩgĩkorwo no gũtirĩ ũndũ wacenjirie, tondũ o ũguo noguo ndathire na mbere na kũrutaruta tũmawĩra. No ndaikaranga nĩ ngĩra my brother ahe ngiri thiĩ ngendie nyanya thoko, na nĩ aheire na ngĩingĩra thoko ya Kiambu na ngĩambia kwendia nyanya. Ngĩendia ta mĩeri 5 kana 6 hau ũguo, mbeca iria ndacokanĩrĩirie ngĩthiĩ ngĩka beauty. Kuma beauty rĩu ngĩkĩandĩkwo kĩrĩa, ndarĩkia gwĩka beauty ndathire saruni-inĩ ngĩandĩkwo hanini. Ndauma hau saruni-inĩ ngĩthiĩ kĩnyũthi ngĩrutaruta. Ndarutaruta kĩnyũthi nĩguo ndahotire kuona tũbeca, na nĩwona kana gakwa, ndarĩ na kana kanini, nĩ ndigire hau Rĩu hakũgĩa nona kana. Rĩu hau naho nĩ ũratũtwara mahenya mũno, ũkarega gũtũtũhe into details. Ndarĩ na kana kanini. Kokĩire kũ? No ũrĩkirie form 4? Ĩ. Ndũnarĩkia na mwana? Ndarĩ na nda ngĩrĩkia. What happened? Kwahapenire airĩtu arĩa twaikaraga nao rĩ, magĩthiĩ, mathiĩ makĩndiga harĩa twaikaraga na nĩ makuire indo. Rĩu nĩwona ndakorire nguo ciakwa, ngĩikara rĩu ndakomeire nguo mũthenya ũcio, ndarire nguo thĩ ngĩkomera mũthenya ũcio. Kuma hau ngĩrwo nĩ mũirĩtu ũngĩ warĩ neighbour tũikarage nake. Twaikaranga na mũirĩtu ũcio hanini rĩ, agĩthiĩ akĩra mũirĩtu ũngĩ atĩ arenda kũnyingata. Ndarĩ na mũndũ warĩ mũrata wakwa tondũ nĩ anjĩraga nĩ ekũndwara ranji, na niĩ ngagĩtĩkĩra. Tũgathiĩ tũkarĩa, ngacoka rĩngĩ tũkainũka ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu ũcio augire nĩ ekũnyingata rĩ, ngĩona nyume mbere atananjĩka matharau tondũ ndiendete gwĩkwo matharau niĩ, nĩ ndĩyeheragia mbere. Ngiuga nĩ ngwĩyeheria atananjĩka matharau. Kwarĩ Sunday ĩmwe hwainĩ na ngĩgĩthiĩ na ngĩkĩmwĩra nĩ ngũthiĩ. Na tondũ ndĩramwĩra nĩ ngũthiĩ ndirĩ na gwa gũthiĩ. Rĩu ngiumĩra ũguo twaikaraga handũ hetagwo Mathare Kĩambu, taũni he gacagi getagwo Mathare na hau. Rĩu ngĩthiĩ ũguo ngĩrĩraga ngĩcemania na mwanake ũcio akĩnjũria nĩkĩ ngĩkĩmwĩra na ngĩmwĩra ĩhĩ ng'ania arauga nĩ ekũnyingata na ndirĩ na gwa gũthiĩ. Agĩkĩnjĩra tũthiĩ gwake ngĩthiĩ ngĩrara na the following day tũkĩgĩra nguo akĩnjĩra njikarange ndona wĩra rĩ nĩngeka atĩa nĩngathiĩ. Ngĩgĩthiĩ ngĩikara gwake ihinda rĩrĩa ndagĩikarire ngĩkĩgĩa nda. Ndagĩa nda rĩu yambindirwo nyambe njikarange ngĩe nginya kana nginya rĩrĩa ngakĩbanga wega. Ũkũgĩra nda kũu gwake? Ĩĩ. And then? Ndagĩa nda ngĩgĩa ndagĩire nda ya mbere twaikaranga hanini ũguo ngĩona nĩ ara akĩanjia rĩu nĩ ahũraga haro mũno ĩyo ĩkiuma. Kuma hau ũguo ndaikaranga ningĩ yarĩkia ndauma na ndathiĩ thibitarĩ na ndacoka rĩ, nĩwona ingĩacokire gwake tondũ ndiendaga gũcoka kũrĩa gwitũ tondũ cũcũ witũ arĩ kuo. Na nĩ ndonaga ũrĩa twaikaraga twĩ ciana rĩ, ndingĩacokire hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ekwambia rĩngĩ kũnjarĩria ũru kana anjĩre ũndũ ndakare njarie ũru. Rĩu ndiendaga. Ngĩcoka kwa mwanake ũcio ngĩikaranga ngĩgĩa nda ĩngĩ rĩu ya kana karĩa ndĩnako. So na nĩ mũtũrainie? Aya, wagĩa nda rĩu egũkwĩra atĩa? Ndagĩa nda nĩ ndaikarire na ngĩgĩa mwana na akĩnjĩra tũtue mwana brother yake. Aya. Na tũgĩtua mwana. Handũ ha ithe? Ndarĩ baba. Tũgĩtua mwana brother yake. Rĩu ndaikaranga ũguo ĩ nĩguo ndonire ũrĩa tũratwarana, nĩ arandeca mũno, nĩ arahũra mũno. Mwana akinyia mwaka na nuthu niĩ ngĩona kaba kwehera. Ngĩgĩthiĩ ngĩambĩrĩria maica. Rĩu wehera atĩa? Wamũtiga ona gũtirĩ room ya kwarĩrĩria kana kĩ? Hatirĩ ũndũ wendaga mwarĩrĩrie. No yo ona ti kũhika twahikanĩtie barũthi, nĩ gũikarania. Nĩ ũrĩa ũngĩiguĩra mũndũ tha ũmwĩre oke gwaku. Rĩu nĩ tha icio anjiguĩrĩire. Ũguo nĩ tha waiguĩrĩirwo. Tha igĩthiĩ igĩkĩra mĩhaka. Aba tiga nĩ tha waiguĩrĩirwo. Nĩ taguo. Oi, mũtũiguĩrĩri tha ũrĩa mũnene no Ngai. So tha ciaku nĩcio ciarehe mwana. I mean tha ciake nĩcio ciarehe mwana. And you have no regret. Ndingĩ regret. Na So, nĩ nyendete mwana wakwa. Nĩ woima gwake wathiĩ kũ? Ndũcoka kwanyu? Okay, harĩa ũguo njoke thutha hanini rĩ, ndagĩa nda ya mbere yauma rĩ, nĩ anyingataga akanjĩra thiĩ, no naniĩ nĩ ndaugĩte ndigacoka harĩa he cũcũ. Rĩu we wecokia rĩa kerĩ na nĩ waingatagwo ũgĩe Nĩ mwana. ndaingatagwo no rĩu ĩ, ũkona ũikare tondũ nĩ ũrona gĩa kũrĩa na nĩ ũrona ha gũkoma. Oi, ũguo kĩu nĩkĩo gĩagũkenagia wĩ gwaka nda ĩyo? Nĩkĩo kĩangenagia. Ũguo na ti wendo? Niĩ ndiamwendete ona thaa ici nĩ oĩ na nĩ ndamwĩrire niĩ ndiamwendete na gũthiĩ gũikara gwake ndiathiĩte ndĩ mũtumia, ndathiĩte ta mũrata aheo ũraro wa thikũ cigana ũna nyone wĩra Na inyuĩ mũkĩrũmĩrĩra merirĩria ma mwĩrĩ. Anyway, nĩ njũĩ no ũtekĩrwo advantage nĩ ũndũ wa hihi wĩna thĩna. Wĩna thĩna kaingĩ mũndũ nĩ onekanaga ndarĩ ũndũ aramenya, na hĩndĩ ĩyo no ũkuo wana in any way nĩgetha ũteithio. So nĩ wakiuma mũciĩ ũcio. So where to? Wauma na mwana. Ndauma na Thĩna nĩ mwana. wongerereka kaba ũrĩa rĩu ningĩ wa, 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 thĩna ũrĩa wakũrehete ona kaba guo gũkĩra rĩu wewe ningĩ wĩna mwana. Ndaumire na mwana no nĩ wega tondũ Ngai ndarĩ anyima gĩa kũmũhe nginya ũmũthĩ ũyũ na nĩ ndĩmũthomithagia. He is in class 5 na nĩ mwana ũkũrĩte wega. So mwarorire kũ nake? Ndacokire ndathire hau Kiambu town ngĩcaria nyũmba ngĩkombora. Ũkiuga rĩu wambie kũhacwo? Ĩĩ, ngiuga rĩu nĩ niĩ na life tũkĩrorana nayo ũguo na ngĩkĩamua gũikara ndĩ iki. So ũkũruta mawĩra marĩkũ? Hĩndĩ ĩyo nĩ ndakoretwo rĩu ndamenya wĩra wa njuĩrĩ wega biũ, rĩu nĩ ndathire handũ na ngĩona wĩra wa ngĩũri wĩra gacaruni harĩa ngwĩrire ndarutarutire ngĩcoka ngĩthiĩ Kĩnyũthi. Ndauma Kĩnyũthi ngĩcoka o caruni, ngĩcoka ngĩtiga wĩra ũcio biũ. Ũgĩthiĩ kũ? Ndatigire wĩra hĩndĩ ĩyo ndambĩrĩria ũhoro wa gũthiaga kũina na live band ici twainaga nacio. Okay. Ngĩcoka after ngĩgĩcoka ningĩ. Ũgĩcoka o biacara? Ngĩgĩcoka o caruni. That is mĩaka-inĩ ya 2018. So ũmũthĩ ũrutaga wĩra wa saloon? Eh. Ũrutagĩra kũ? Kiambu Road. O Kiambu Road. Nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo? Eh. Okay. Rĩu kwaga gũkorwo na mami wanyu na baba wanyu kwa affectĩte mũtũrĩre waku atĩa? Kaũndũ karĩa ũkiraga ũgeciria ũkaigua nĩ ndahĩtĩirio. Nĩ maũndũ maingĩ mũno barũthi tondũ ona airĩtu nĩ maikaraga handũ ũkaigua makĩrana atĩrĩrĩ, mami witũ rĩ aranjĩrire mũndũ ambia period ekaga ũũ na ũũ, rĩu niĩ ndiarĩ na wa kũnjĩra. Rĩu ndarĩ na mwarimũ warĩ mũrata wakwa mũno wetagwo Mrs Kinyanjui harĩa Kĩambũrũrũ Primary, rĩu ũcio nĩwe ndathiaga kũhe tũmathĩna twakwa ngamwĩra mwarimũ ũhana hana. We hinya. Hĩndĩ ĩrĩa ũkuona kana wonaga ciana iria ingĩ ciĩna manyina nĩ iroka kũrorwo cukuru, baba wao eho, waiguaga atĩa ta mwana? Ndaiguaga ũru tondũ ona rĩngĩ nginya gwetanwo mũcemanio tondũ maitũ ndekinya kũu kwarĩ kũnene ũkona ndirĩ mũndũ ũrathiĩra. Rĩu ngaikara o ũguo, ndaikaraga ũguo ta mũndũ, ta mwana wa ndigwa, atĩ ndũrĩ mũndũ wetereire. Mamu wanyu ũyũ mũthenya ũyũ arĩ muoyo? Ĩĩ e muoyo. Nĩ ũrĩ wageria kũmũhũrĩra kana ũkenda mũgĩe conversation nake nĩgetha ũmenye maũndũ matiganĩte megemaine na kũmũtiga kana kũmũrega? Ndendaga nginya kũnyona tondũ angĩnyona rĩu nĩ tũthiaga, rĩu tũthiĩte mũciĩ tũthiaga kwa my brother tondũ hatikĩrĩ handũ hangĩ tũngĩthiĩ. Na maita maingĩ angĩnyona nĩ eheraga harĩa rĩngĩ ndamũkora. Ta rĩu hĩndĩ twĩrĩga last year anyonire akiuma nyũmba agĩthiĩ. Atũraga ũguo atĩ. Nĩ ũrĩ wageria kũmũgũrĩra kĩndũ wone kana no ũcokie wendo ũrĩa? Kũmuona ndũngĩmuona barũthi. Tondũ nĩ waigua akuona anyonaga akora. Na to niĩ ona my sister ũcio ũngĩ nĩ twarangagia nake ũcio mũkũrũ akanjĩra ĩhĩ ona niĩ rĩ nĩ aranyonire na rĩngĩ ahũrĩra ona my sister thimũ tondũ we nĩ makĩarangagia ũguo rĩ, akamwarĩria ũru. Akamũruma rĩu ngaigua ruo. Nĩ ũrĩ wakira ũguo ũkaigua no wende mũgĩe na conversation na mamu wanyu? Angĩũka ndingĩrega, no niĩ ndingĩthiĩ kũmũcaria. We nĩoĩ harĩa angĩnduta. Na rĩu tondũ no korwo nake onake noguo hihi angĩcokia kĩũria kĩu rĩ, rĩu tũhũthĩre wisdom, no mũgĩ? Ĩĩ. Ndinaigua. We na wĩna ũgĩ wa maandĩko na maũndũ maingĩ nĩ ũmenyete. We no akorwo atarĩ na ũgĩ wa maandĩko na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ndikuona we tarĩ we ũngĩthiĩ kũmũcaria tondũ at the end of the day no mũciari waku. Na ndirarega barũthi, no ta rĩu ũngĩkorwo ndendaga rĩ, ũngĩthiĩ kũmũcaria atĩa? No ũhũthĩre method o yothe depending na rĩrĩ, kwamba gũtaũkwo atĩ ũyũ nĩ mũciari waku na ndagatiga gũtuĩka mũciari waku. Wanyita? Ũgeka mathabu ũkoiga rĩu haha, rĩu haha no nginya ndĩmwethe. Akĩendaga na atekwenda ũhũthĩre method ciothe mwena ciana icio ingĩ itigarĩ, icio ingĩ. Nĩ maraugĩte ũguo na tũgĩbanga mũthenya. Niĩ ndiahotire gũthiĩ, nĩ hakĩrĩ na itũmi iria ciagiririe thiĩ, augĩte tũcemanie mweri 25 December. Mũciari we rĩu? Ĩĩ. Na arĩ comfortable? Augĩte tũcemanie nĩ agatũrugĩra mũthenya ũcio. No thikũ ciakuhĩrĩria rĩ, aheanire mbeca citaiganire kũruga. Rĩu gũgĩtuĩka atĩ tuongerere mbeca na tũgĩkĩiguithanĩria. No niĩ ndiahotire gũthiĩ. Na ona thiĩ ndacokire kwĩrwo nĩ my sister ũcio mũkũrũ atĩ ahũrire thimũ, ahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ, akĩũrio nĩ mũrĩire thigũkũ? Akiuga ĩĩ nĩ tũrĩire ĩ, na ciana ciakwa rĩu agwetire our brother ũcio mũkũrũ na arĩa angĩ anini thutha wakwa, akiuga na ciana ciakwa ng'ania na ng'ania rĩ, nĩ twarĩanĩra nao ĩ, na airĩtu acio rĩu acio airĩtu me thutha wakwa rĩ, nĩ amarĩhĩra taxi mainũka o kũrĩa mũndũ ahikĩte. Nĩwaigua ndaugire aya acio erĩ magĩthiĩte tondũ niĩ ndiarĩ ho rĩ, ndamagwetire. Agwetire acio atatũ, ithuĩ atatũ rĩ, atũtuaga atĩ, atuaga tũrĩ aũ? Ndarakaria nĩwe kwaga gũthiĩ? Niĩ kĩrĩa kĩagiririe thiĩ barũthi ona niĩ ndarĩ na wendo mũno wa gũthiĩ ngaigua ũrĩa egũtwĩra, no ngĩ hijack mweri 24 December. Nũ? Kiambu Road kwĩna mĩtugo ĩyo ya kũ hijack na ndathire gũkĩra bara na ngĩũrio kana heo lift ngĩrega tondũ manjĩrĩte manjũririe Kĩrigiti ngĩmera aca niĩ ndirathiĩ Kĩrigiti, ndathiĩ Kiambu. Ngĩthiĩ kwehera kando ya ngari ngĩgucio na ngĩikio ngari-inĩ, ngĩ hijack ũguo. Rĩu kĩũria nũ wa kũ hijack na agũtwara kũ? Niĩ ndimoĩ tondũ nĩ andũ manjũririe kana Kĩrigiti ngĩmera aca na ngĩehera kando njeterere matatũ. Mangucia na manjikia ngari. Magĩkũgucia mũthenya barigici? Gũtiarĩ mũthenya, kwarĩ kĩndũ thaa 2 hwaĩ-inĩ ũguo. Na andũ matikuona? Na ndũgũkaya? Ndiahotire gũkaya tondũ manyitĩire ngũbia ya burana na haha thutha na nĩ ndekĩrĩte na ngoha rũrigi, koguo rĩu magucia ũguo rũrigi nĩ rwahihinyire. Watwarwo kũ hĩndĩ ĩyo? Manjũrũririe ũguo kũrĩa menyaga no roundabout ya Kĩrigiti ndatwarirwo maita maingĩ ũguo, rĩu hau hangĩ ndiamenyaga. Kũrĩa kũngĩ ndonire nĩ kũndũ ndatwarirwo ka ATM. Keno, ndiũĩ kana kwarĩ Kĩno kana kwarĩ Keno, no nĩ ndonire N na double O. Ndiũĩ kana arĩ K kana Ũcio no KI. Kĩno tondũ Keno ndĩkĩrĩ double O. Rĩu makũrekirie atĩa na makũrekirie thaa cigana? Mandeire ũtukũ biũ kĩndũ ta thaa 7, 8 hau ũguo. Na mwĩna o ngari-inĩ mwaigaga atĩa? Gũtirĩ ũndũ manjũragia, rĩu niĩ manjikia ngari-inĩ rĩrĩa mangomirie tondũ mangomeire harĩa Kist nĩguo mahumbĩkire nginya maitho, na ndahumbĩkwo ngĩra Ngai andirikane arore mwana wakwa ndirĩ na mũndũ wa kũmũtigĩra, na ahe chance ĩngĩ. Rĩu ngaririkania, ndahoyaga biũ ũguo ndĩ ngari-inĩ ĩyo, ngaririkania Ngai ngamwĩra ririkana ũrĩa ndĩrutagĩra wĩra-inĩ waku, ririkana ũmũthĩ ũhonokie nĩgetha mwana wakwa ndĩmũrere wega, tondũ ndingĩenda kũmũtiga ndakagerere maũndũ-inĩ ta marĩa ndageragĩra. Magĩcoka no gũtirĩ ũndũ magwĩkire? Gũtirĩ ũndũ manjĩkire, rĩu tiga o mbeca ma transfer na raini icio ingĩ ngĩmarutĩra, na magĩkua iria ndakĩrĩ nacio cash, magĩkua nginya thimũ. Gũkuongerera ruo igũrũ wa rũrĩa rũngĩ rwa mũtũrĩre. Apart from hihi kũ hijack nĩ harĩ maũndũ mangĩ wanagerera ũkona maũndũ maya ndĩragerera tu tondũ ndirĩ aciari, korwo ndĩna aciari ndingĩkorwo ngĩgerera maũndũ maritũ ta maya? Nĩ ũcemanagia na mathĩna, gũtirĩ mũndũ ũtacemanagia na mathĩna ũkauga narĩ korwo no ndwarĩre, ũkona andũ mũndũ ta rĩu mũirĩtu angĩnyitwo nĩ gathĩna kanini rĩ, atwaragĩra mwana mamu wao nĩgetha ahote gũ settle. Rĩu niĩ wakwa nyonaga ndirĩ mũndũ ingĩtwarĩra rĩngĩ ndĩna mathĩna, nĩ ndĩrabatara Maũndũ maingĩ ngona ta rĩu ingĩmũtwara no njethe kawĩra kegega handũ thiage, ngona rĩngĩ ndingĩhota kũmwandĩkĩra mũirĩtu, rĩu ngona korwo ndĩ handũ ingĩmũtwara rĩ, na handũ ndĩ sure atĩ mwana nĩ egũikara wega, ngona hatirĩ handũ ingĩmũtwara, rĩu no ng'ang'anire nake ũguo, ngahang'a haha ndona gĩa kũrĩa nĩ sawa, gĩa kũrĩha nyũmba nĩ sawa na ngaiganĩra. Mũikaraga na mwana waku? Njikaraga nake. No thaa ici nĩ mũnene? Ũguo nĩ mũndũ ũngĩtigĩka. No he hĩndĩ ũtangĩahotire kũmũtiga, wamũtigaga kũ? Ndathiaga nake. Okay, kwaga wendo ũcio wa mũciari eh, mwana e mũnini na ona nginya kwaga gũkuongithia hatiarĩ kĩhoto tondũ hĩndĩ ya mũciari especially wa mũtumia aga gũkorwo ho wa mũthuri no age no wa mũtumia na role abataire gũ play especially role ya gũkũrera role ya gũkuongithia nĩ aga na nĩ njũĩ kĩu nĩ kĩũndũ kĩngĩtũra kĩrĩ ngoro-inĩ yaku na kĩritũ kwĩyũragia kaĩ Ngai ũtendaga njiarwo. Nĩ ndĩyũragia na ndaneyũria na ngarigwo nĩ ihĩtia rĩrĩkũ nyonaga, ona ndionaga tarĩ mami ndahĩtirie nyonaga tarĩ Ngai ndahĩtĩirie, ngarigwo nĩ ihĩtia rĩrĩkũ ndamũhĩtĩirie ona itarĩ ndaciarwo. Rĩu rĩatũmire ngerere maũndũ-inĩ ta mau. Hĩndĩ ĩrĩa mwana aronga nĩguo mamenyanaga na mũciari na maũndũ ta mau rĩu ndiagereire. Ona ũrĩa wonaga kana ũrĩa gakenagio nĩ mamu wao hatirĩ ũndũ ndirĩ ndakena mũthenya ona ũmwe. Na to gũkena ndirĩ ndamwĩta mami tondũ ona ndirĩ nginya na handũ ingĩmwĩtĩra tondũ anyona no kwehera eheraga. Ndũrĩ wamwĩta mami mũthenya ona ũmwe? Ndirĩ ndetana mami barũthi. Tondũ nake ndarĩ akorwo ho nĩgetha etwo mami. Na ti gũkua akuĩte ho no ndirĩ ndetana mami. Ona ona ndiĩraga andũ mami witũ, ta rĩu ingĩra njĩraga andũ my brother, rĩu my brother rĩu nĩ tawe mami na nĩ tawe baba. Rĩu ũngĩtua kũriba mamu wanyu ũmwĩtaga atĩa? Mũtumia ũrĩa wanjiarire? Ndimwĩtaga ũguo tondũ ona ndiaragia ũhoro wake. Okay. Ona ti andũ aingĩ moĩ ona ũmũthĩ nĩguo rĩu tokorwo na arĩa mekuona nĩo mekuga nĩ ndĩ mami tondũ ingĩtua kũheana rũgano rwakwa njugaga my brother, my brother. Rĩu kĩũria, nĩ ũndũ wa machungu macio mothe rĩ, aya mami, mami nĩ akĩrega gũgũcugurikĩra. Nĩ ũrĩ weciria hihi kũmũria baba wanyu arĩ ũ? Ndirĩ At least ndeciria. ũkĩrore kana baba nĩ egũkwenda ĩ, ona mami akũrega. Ndirĩ ndamũria. Na ndweregwo nĩ andũ a itũra tondũ andũ matikĩrigagwo. Rĩu andũ a itũra maugaga, nĩ maugaga ũrĩa ũciarĩte brother ũyũ mũkũrũ na ũrĩa ũciarĩte my brother ũrĩa njokete. No ithuĩ, no niĩ hakwa matirĩ manjĩra, ndiũĩ kana nĩ merire sister ũcio ũngĩ, no niĩ hakwa ndirĩ nderwo baba wanyu arĩ ng'ania. Na tondũ nĩ njũĩ no korwo nĩ akuonaga ĩ, no wĩrirĩrie gũcemania nake? Tondũ nĩ njũĩ no korwo hihi nĩ akũĩ na nĩ akuonaga. Baba? No nyende kũmuona. Ta mwarĩrie haha tondũ nĩ njũĩ no korwo nĩ arakũigua kana nĩ egũkinyĩrwo nĩ video ĩno. Angĩkorwo baba angĩkorwo nĩwe wanjiarire, njĩtagwo Catherine Wanjirũ, gwitũ nĩ Kĩambũrũrũ hau Mĩirano, mami witũ etagwo Jedida Wangarĩ, na no nyende gũkũmenya. Okay. At least wone kana we no akuonie wendo tondũ hey, that is too painful. Mamu wanyu egũkuonia wendo, cũcũ wanyu nĩ ahurũkire, maitũ nĩ ahurũkire, rĩu inyuĩ mũrĩ au. I mean, Tũrĩ a Ngai. Rĩu kĩũria nĩ woheire mami wanyu tondũ no tũkĩarie macio mothe ĩ but that bitterness nĩ njũĩ nĩ marũrũ maingĩ mũno me ngoro-inĩ na kĩgirĩko kĩnene mũno makĩria nĩ warekeire mami wanyu nĩ njũĩ no wage itũmi cia kũmũrekera no nĩ wetĩkĩrire kũmũrekera Nĩ ndĩmarekeire othe nginya cũcũ nĩ ndamũrekeire tondũ ona nĩ anjĩrire e thibitarĩ nĩgetha oke gũkua nĩ anjĩrire ndĩmuohere na ngĩmuohera. Okay. Ciana icio ingĩ cianyu ciugaga atĩa? Gũtirĩ ũndũ maugaga, maikaraga o ũguo. Nĩkĩ mekaga? Marutaga o ũguo tũmawĩra twa haha na harĩa o harĩa mũndũ ekuona. Nĩ ũgwĩciria kĩhiko kĩhiko gĩa cũcũ wanyu kĩarĩ kĩega? Ndiũĩ tondũ Ona gũikara gwa cũcũ kambĩ nĩ kuma aumĩte kwa guka. Guka eho nginya thaa ici. Okay, ta reke njũrie kĩũria. Nĩ ũreciria ũhoro wĩgiĩ we gwĩkora wĩna mwana, na ũhoro wĩgiĩ mamu wanyu gũkũrega, na ũhoro wĩgiĩ kĩhiko gĩa cũcũ wanyu gũthira, tarĩ kĩũndũ kĩroka kĩgucanĩtie gĩka affect nginya njiarwa ciao? Ngwĩciria. Tondũ tiga o tata ũmwe witũ ũikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka yake yothe, hatirĩ mũndũ ũngĩ tondũ ona my sister nĩ matiganire na mũthuri wake. Marutaga wĩra ũrĩkũ sister ciaku na brother? My sister eka mũkawa harĩa Gĩthũngũri. My brother ũcio ũngĩ ndĩrarĩ mathiko last week ndĩrerwo arathire Juja, ũcio ũngĩ mũkũrũ nake arutaga wĩra wa ibarũa ũguo. No nĩ mũkĩaragia nao na thimũ? Nĩ twaragia nao. Okay. Hĩ, nĩ part ĩrĩkũ ya mũtũrĩre waku waiguire ĩna ruo mũno kuma ũnini-inĩ waku nginya thaa ici ũkĩigua aca rũrũ ruo rwakocwo nĩ ng'ania na ndikũ deserve ĩte? Ruo rũrĩa ndagereire rũnene biũ nĩ rũu rwa gũteo nĩ mami witũ, kũruta mawĩra maritũ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa, tũgakuĩra andũ mahiga, kũmatahĩra maĩ, kũmarĩmĩra nĩgetha tuone irio. Na rĩrĩa twaga tũgakoma ũguo nginya thikũ igĩrĩ, ithatũ, inya, na ngakorwo na ruo rũingĩ biũ na ũkaigua andũ a itũra makiuga, ndwona ciana cia ng'ania ũrĩa cihana na nĩguo anyorokete. Atĩ amateire agĩthiĩ kũhikio nĩ mũthuri ũngĩ na arĩ na maica mega, na nginya ona ndendaga gũka gũtũrora na kũmenya ũrĩa tũikaraga. Rĩu mamu wanyu thaa ici nĩ mũhiku? Thaa ici ndiũĩ, ndingĩkũhe ũhoro barũthi wake tondũ ndiũĩ. Mwĩrĩga kuonana rĩ? Ndĩmwĩraga last year November first. November. He ndũmĩrĩri ũngĩenda kũmũhe aigue haha nĩgetha amenye kĩgirũko kĩanyu na amenye no wende gũikarwo thĩ mwarie, mũrekanĩre na mũcokie wendo ũcio ũtarĩ wona kuma wĩ mũnini? No nyende tũikare thĩ nake na atũhe gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma. Mwĩre, mwĩre direct. Nginya nĩ warigwo kana ũkũmwĩta mami kana ũkũmwĩta atĩa. Mũgweta rĩtwa rĩake tondũ nĩnjũĩ nĩ egũkinyĩrwo nĩ video ĩno. Amenye wendi waku thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Mami witũ Jedida Wangarĩ, no nyende tũikare thĩ nawe wega, ũtwĩre nĩkĩ twagwĩkire nĩgetha ũtũte twaigana ũguo twaiganaga. Ndwendire kũmenya nginya kana nĩ twathomire, ndwendire kũmenya ũrĩa twakũrire, na ndwendaga kũmenya nginya thaa ici. Na no twende, niĩ hakwa, ndikwaria ha acio angĩ tondũ ndiũĩ o mangĩkwĩra atĩa, niĩ ngwaria hakwa. Niĩ hakwa no nyende ũnjĩre na ũhe gĩtũmi kĩiganu, na ũnjĩre tondũ ugaga ciana ciaku nĩ ithatũ, ithuĩ ũtũtaraga ha? Na tũrĩ aũ? Na akorwo tũtiarĩ aku gũtũciara, ũtwĩrĩre mami witũ, ũtwĩrĩre mami witũ ũrĩa watũciarĩte, tũthiĩ tũmũcarie. Okay, pole sana. Rĩu rĩu nĩ wakiuga wĩna kana na kĩhiko gĩaku nĩ gĩakĩre tũtigũgĩta kĩhiko. Ti kĩhiko, gĩtiarĩ kĩhiko. Nĩ gũikarania nĩ gwakĩrehire thĩna. Mwanake ũcio no ũmwendete ũcio ithe wa mwana? Aca ndimwendete ona ndimwaragĩria. Ngai. Yani ũrauga ũguo straight atirĩ atĩ gũtinda atĩ ũkĩgerera atĩ kũraihu Aca, atĩ kĩ. Ndimwendete na nĩ ndamwĩrire niĩ ndamwĩrire ndiathiĩte gwake atĩ nĩ kwendana atĩ tũhikanie ta mũthuri na mũtumia, nĩ kũndeithia athiĩte kũndeithia. Agĩkũhe mwana, agũteithia na indo ciothe. Anyway, so ũguo nĩ kuga ndũrĩ wa enjoy mũtũrĩre wa wendo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Ndirĩ ona mũthenya ona ũmwe, ona ndirĩ ndaikara ndĩ mũkenu. Na rĩu ngenaga ona wananyona nĩ tuokaga, ithuĩ tũtiũkaga kũina kũu ona studio ĩyo ũkoragwo, na tũgoka, rĩu hau nĩho ngenagĩra, no ndacoka ndauma hau, ngacoka o life ĩrĩa ya ngoro kũinama. Okay. So nĩ ũrĩ wa seek kana ũgathiĩ kwenda kuona mũhunjia nĩgetha mũsolve maũndũ maya? Kana hihi agerie gũgwethithia solution ya ũrĩa mũgaikara, kana kũgeria kũrenga rũrĩra rũrũ nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ gĩtige gwĩcokera mĩtũrĩre-inĩ yanyu? Ndirĩ ndathiĩ, no nĩ ndarĩtie na pastor ũmwe no ndikũmũgweta, na akĩnjĩra ũndũ ũrĩa mũnene tũngĩka no deliverance nĩgetha tũnine roho ũyũ wa rejection, na nĩ twakĩhoire nake na twahoya ndionire ta he ũndũ wacenjirie tondũ andũ no mamenaga o ũguo, hatirĩ ũndũ wĩkĩte mũndũ no mũndũ agakũnyarara o ũguo. Ngaigua ngarigwo nĩkĩ njĩkaga, nĩkĩ njĩkaga andũ nĩgetha mamene. Ndwerire mũhunjia no wende wendo ũrĩa wa mũciari ũcoke hakuhĩ kana mũiguithanie, agerie gwetha ũrĩa mũngĩiguithania na mamu wanyu nĩgetha anja yũke? Ndiamwĩrire tondũ na ndiamũheire rũgano rũnene, niĩ no kũmwĩra ndamwĩrire maũndũ marĩa ngeragĩra. Okay, rĩu finally na wakiuga wĩna kawĩra karagũ sustain ũguo ndwĩyagĩtie, no kĩũria nĩ ũgoka kũhika kana nĩ wamenire kĩhiko nĩ ũndũ wa ũguo your mama gũ treat kĩrĩa gĩa cũcũ? I mean, ndũrĩ wona kĩhiko kĩngĩtũma wĩrute nakĩo thĩinĩ wa famĩlĩ yanyu? Bamĩrĩ-inĩ itũ nĩ kũrĩ na andũ mena ihiko njega, no kĩhiko kĩrĩa ndanerirĩria nĩ kĩa mũndũ ũmwe wa itũra ritũ wa na hau ũguo, na nĩ ndonaga mendanĩte mũno na mũtumia wake, na nĩ ndaugaga na ngaiga ndĩ mwana ngenda kũgĩa mũciĩ ta wa ng'ania. So nĩ wĩciragia no wende kũhika, tondũ nĩ kana wakĩgĩire, no wende kũgĩa mũndũ hau? Ndingĩkugĩra, no nĩ wega gũgĩcokia kĩũria kĩu tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mekwĩrorera video ĩno. Angĩ ao nĩ magereire rejection magakinya handũ makoiga ndikahika, ndikahikania nĩ mathĩna marĩa onetio. No maybe he ũrĩa ũngĩcokia mũndũ ũcio one haiya ĩgithĩ mũndũ no eyende rĩngĩ, ĩgithĩ nĩ harĩ personal life tiga rĩu mĩtũrĩre ĩyo tũkoretwo tũkĩgerera na maruo macio. Reke njuge niĩ nĩ nyendete mũciĩ mũno, no harĩa itarĩ ndona mũndũ ũngĩnjĩra no tũikaranie. Koguo mũciĩ nĩ Ngai, ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ akahe mũndũ ũrĩa ũnjagĩrĩire na nĩ ngagĩa mũciĩ. Okay, ũguo ndũngĩthũra kũgĩa na mũciĩ. Alright, okay, fine. Are you dating? No. You're not dating. Ũguo ndũngĩkĩmaindi kũ date angĩkorwo nĩ kĩũndũ gĩgũkũhe peace na thayũ, I mean thayũ mũtũrĩre-inĩ waku nĩ kĩega, tiguo? Ĩĩ. Alright. Na nyone wendo ũrĩa ndagire. Ĩĩ, na nĩ mũndũ wĩ serious, ti mũndũ just a joker. Ah? Alright, haya mũkwaria nao. Aya, thank you mũno mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Rĩu nĩ njũĩ hihi gũkĩrĩ mũndũ ũngĩenda kwaria nawe nĩgetha agwĩkĩre hinya, tondũ nĩ ũkũnjĩrĩte no wende counselor ũkũhota gũgũ take through healing process, tondũ ti kaũndũ kahũthũ kũ heal. Healing process ti ya thikũ ĩmwe kana wiki ĩmwe, nĩ kaũndũ gatĩkaga time. So tiga rĩu kũheana namba nĩkĩo, kana he kaũndũ kangĩ ũngĩenda kuongerera ũkĩra andũ acio anyu kana ona sister icio na brothers icio mũregetwo nao? Maybe he kiugo ũngĩmera na makĩrĩagĩre. No ndĩmerire tu twĩyũmie o ũguo twĩyũmĩtie na twĩhoke o Ngai ũrĩa twehokire, tondũ na tũtiũĩ tũngĩikara thĩ angĩtwĩra atĩa, no atwĩtĩkĩre kana atũhe kĩũndũ gĩgũtuongerera ruo makĩria. Okay, rĩu rĩrĩa ũrahoya wĩra wa Ngai atĩa? Nĩ ndĩmwĩraga andirikane mũno na mwana wakwa ndakanagerere ruo-inĩ rũrĩa ndageragĩra rwa ng'aragu, tondũ hokorwo he kĩndũ kĩ ruo barũthi nĩ ng'aragu. Na ngahoya Ngai ahe hinya ndĩmũthomithie wega biũ, ndakanathome ũguo ndathomire. Na nĩ njugaga rĩrĩa ngagacĩra mũtũrĩre-inĩ nĩ ngacoka form 3 na form 4 thome wega biũ. Wait a minute, no wende gũcoka cukuru? Ĩĩ, no nyende. No nyende gũgacoka. No wende gũgacoka cukuru ũthiĩ form 3 nĩgetha ũrĩkie form 4 wega? Ĩĩ, ngathoma wega biũ nyone. Ũguo ũngĩona mũndũ ũgũgũthomithia form 3 na form 4 wĩ ready gũcoka cukuru? Ĩĩ, ndĩ ready. No ndauga ndagacĩra wega tondũ nĩwona ndĩna mwana wĩ cukuru. Koguo ndingĩhota gũthiĩ njokete cukuru o rĩmwe na ndĩna mwana na ndĩrarĩha nyũmba, rĩu no nginya ngorwo ndĩna handũ ndũgamĩte wega ndĩramenya. Wega wa Ngai nĩ atĩ angĩ provide mũndũ wa gũkũrĩhĩra cukuru mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ, Ngai no ekũrehe ũngĩ wa gũ provide irio hĩndĩ ĩyo na gwa gũikara. Ĩĩ, tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩtũgiaga Nairobi nĩ gwa gũikara na gĩa kũrĩa. So macio mangĩ, na nĩ njũĩ Ngai no a provide, gũtirĩ ũndũ Ngai aremagwo. Ĩĩ, ngwĩciria nĩ ngoretwo ngĩka maũndũ maingĩ na one of the cases ndĩrekire of late nĩ ya Alice, ũrĩa ũronire mirioni 2 na thikũ 2. Na nĩwona onake atũire o ahoete Ngai, so gũtirĩ ũndũ Ngai aremagwo. Na andũ arĩa maronire testimony ĩyo nĩ moĩ gũtirĩ ũndũ Ngai aremagwo, na gũtirĩ ũndũ atĩ mũritũ harĩ we. Tũhe namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkĩhutio, kwĩ mũndũ ũngiuga nĩ egũgũthomithia kana kaũndũ kangĩ o gothe, na still nĩ ũndũ wa mũndũ, nĩ ũndũ wa counselor ũrona na hihi no ahote gũkwarĩria na gũgũ take through healing process nĩgetha agũcokie ũtũũro-inĩ rĩngĩ wa gũkorwo ta wĩna mũciari wa mũtumia na wa mũthuri. I know it's so hard and painful gũkorwo matarĩ ho erĩ, kaba ningĩ hangĩrĩ no mwakũmagĩrĩria gũkĩra kwaga erĩ, atĩ rĩu nĩwe na Ngai na mwana waku. Pole sana. Tuhe namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725. Ananĩrĩra. 0725. 0725. 432. 432. 604. 604. Mĩcokere rĩngĩ. 0725. 0725. 432. 432. 604. 604. Thank you so much and God bless you. Ĩrutaga Catherine. Catherine Wangari. Catherine Wangari. All right, asante. Haya, mwĩrori wa Barũthi wa Thayũ TV, tuma na Catherine na nĩ wakĩigua rũgano rwake nĩ rũritũ mũno mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũtarĩ mũciari kana eho nĩ ũramuona no oigaga ndũrĩ wake kana nĩ akwehereire akũregire na thikũ 3. Nĩ ruo rũnene mũno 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 makĩria, no Ngai witũ arĩ hinya na arohe bamĩrĩ ĩno ya mũndũ gwĩtwo Kate kana Catherine hinya kũhota gũtoria mbara cia gũkũ thĩ na maũndũ maingĩ mũno na ruo, kĩrĩro, maithori ma o mũthenya. Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kũrĩra rĩithori nĩ ũndũ wa mũciari waku tondũ nĩ akwehereire na agĩkũrega. No Ngai tondũ we akĩrĩ hinya nĩ ekũmũteithia kũhota kũ overcome maũndũ macio mothe. So thank you so much.